ti kaingĩ nduka cia wendia wa indo cia cukuru ikoragwo ihingũrĩtwo mũthenya wa Kiumia, no thoko-inĩ ya Jamhuri mabundi a nguo na iratu matirarara toro nĩ ũrĩa marĩ na wĩra mũingĩ wa kũruta o rĩrĩ cukuru itanyĩtwo gũcokereria. Na nituonete aciari aingĩ muno magĩũka gũkũ kũgũra iratu, na nĩtũkenete ona ithuĩ tondũ mwaka ũcio mũgima ũrathirire tũtirĩ wĩra tũrutĩte gũkũ, tũkoretwo tũkirĩte ũguo. In fact ona county nĩ ĩkoretwo very concerned na maũndũ maya tondũ ona marĩhi mamwe kama licenses kama rent nĩtwaremirwo nĩ kũrĩha. Na kuona nyingĩ cia nduka ici ikoretwo ihingĩtwo kuma rĩrĩa cukuru ciahingirwo mweri wa ĩtatũ mwaka mũthiru nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19, rĩanĩrĩra rĩa kũhingũrwo gwa cukuru kũrĩo nĩ kahũa kerũ, kuona rĩu marĩ na kanya ga gũcokereria ciringi nengĩ thutha wa gũkorwo matarĩ mawĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Mahinda maya wĩra wa iratu thukuru ĩgĩcokwo Kejue kahua nĩkeru wega biũ kũringana na ũrĩa mbere kũrarĩ. In fact tũragĩte wĩra wa kũruta nginya tũratuma mask, tũtirahũnagia nginya ciana. Manyũmba ona nĩ ta kũhingĩrwo, tũtũraga ngururanio manyũmba. No rĩu kuma thukuru yatangathwo nĩ kũhingũrwo nĩ makoretwo magĩũka kidogo, no rĩu tondũ marona hatirĩ otherwise nĩ gũcokwo maiyũrĩte gũkũ. Esther Jerry nĩ ũmwe wa onjoria arĩa marĩ thoko-inĩ ya Jamhuri, wĩra wake ũrĩ wa gũtuma iratu cia cukuru, na harĩ mũthenya ũmwe atumaga iratu 25 na gũgĩkinyeria mathaa-inĩ ma ithũĩro rĩa riũa arakorwo endete iratu ciothe. Rĩu nĩ gũkũringana na speed ya mũndũ na rĩrĩa okire akamenya speed yake o ũrĩa ĩhana. Ta rĩu gĩkĩ hena gũtuma gĩkĩ gĩtagwo abarĩ na hena kwamba. Abarĩ rĩu niĩ ndumaga abarĩ ndiambaga na ndumaga pia 25 per day. No ona wĩra ũkĩingĩhaga mabundi a nguo cia cukuru ũndũ ũmwe na iratu thoko-inĩ ĩno nĩ akenu ihinda-inĩ rĩrĩ kuona mawĩra mao nĩ macokereirie rĩrĩ aciari marĩ kagũrũ ndeithia nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahingia mabataro ma ciana ciao megiĩ gũcokereria kwa mathomo. Na nĩ tũrorio na thirikari ĩtũririkane kũringana na ũrĩa mbeca ciagĩte, matigatuongerere fees, matuĩke a gũtũririkana na gũtũnyihanyihĩria fees, na nĩgetha ciana citũ icoke gĩthomo na tũhote kũmarĩhĩra. Wanjiru Meta, Inooro TV, ndĩ taũni-inĩ ya Thika, kaunti ya Kiambu.